15 years of promise and hope. Ino ni miaka 15 ya gukungwira na hihi ya gukorwo na mwihoko wa gatiba. Ru ni rugano rwekirirwo katathi ka mbere ga kana ga gatano ga gatandatu na ka mugwanja ga gatiba. Ni wega nyambe ngurie hihi muthenya uria gatiba ino yatwikire ni ya rugurio wariko riu ina miaka 15 kuonania kone 844 riu ikiri form 1 gatiba ino ni gatiba ikinyitie miaka iyo. Riu ni kuragitwika ati mbere ya gatiba ino yukite ni kwari na mathina maingi muno na kiria gitagwo imperial presidency. Hani haria Moi na Kenyatta mathanaga matakwenda kumenya undu ona ati matangiurio kiuria matari mundu ungimuria kiuria ucio niwe imperial president. Na riu ni hakinyite handu ni gwatwikire mathina makiingiha na muno makiria gugikinya handu ukigia na githurano kia mwaka wa 2007 gikirehekie jimote muno ni undu wa winner takes all na tukigia na katiba ya 2010. Riu gatheti ino ni rorete maundu maria makoretwo makinyanire na mangi makaga gukinyanira. Wa mbere ni kuratwika ati kuma mwaka ucio riu kwindia gatiba yokire devolved government kana counties ni netwo ciringi trilioni 3.6 3.6 trillion. Na hii no twiyurie ni tucionete kuria macinani ni kuratwika muingi ndwakoragwo wi handu urokira na riu ni gukoretwo na public participation ni gukoretwo na magoti makoragwo mari rungu rwa president uria twiga wari na hinya muno no riu magoti ni meyathire. No ndumwe wa kwiyatha ni ati nginya mwaka wa 2017 magiteaniria githurano undu tangionekire korwo gatiba ino ndikiriho. Ningi ni kuratwika ati ni gukoretwo na cases hana haria cia maundu megie Bill of Rights kana muingi gakorwo ni urakinyirio ihoto ciaguo. Maundu maria magotha manene muno thiini wa gatiba ino gatheti ni iroiga ati undu umwe ni undu wigie muingi gukorwo ni urahinyiririo muno njuragano itari na gitumi. Na hindi iyo tondu kurathii uguo gatiba ino ni yathondekete ruhonge rwa borithi rukorwo ni rurerugamirira na munene wa ruhonge rwa borithi akorwo ni we urerugamirira na akarugamirira borithi. Na ningi gwathondekwo ruhonge rungi rwa kumurika borithi itigakorwo igiko rwitagwo IPOA. No na kuri oro uguo ndeto ino no irathii na mbere na kurehe githina na andu no marathii na mbere na kuragwo. Undu ucio ungi ni ungumania ni ukoretwo wikuo muno na twina gatiba ino na una turi nayo gutire gitonga kana andu aici matire marakorwo makinyitwo. Undu ucio ungi naguo wigie kuregana na magoti. Igoti riuga gwikwo gugakorwo tiguo kurekwo. Gatheti ino igakimurika maundu maria megie gatiba na hinya wa Wanjiku. Gatheti ino ni irauga ati Wanjiku ndari handu akoragwo akiaria no riu ni akoragwo agithie nginya ni ararugamirirwo thiini wa county assemblies. Gatheti ni iroiga ati undu umwe wekirirwo muno thiini wa gatiba uri thiini wa section kana article 53(1)b iria iroiga every child has the right to free and compulsory basic education. Ugo ni kuga ati Anyoks ni kuga ati Shesheni hakuwe nawe.